Practice quality time. Ethaga mahinda. Ah, ona ũgĩkorwo wĩra nĩ ũkũnyitĩte mũno kana nĩ ũgũkazĩte mũno, etha mahinda ũrĩonaga ũkahota gũikarania na ciana, ona no ũkorwo ti maingĩ, no rĩngĩ nĩ ũkaugaga, ta rĩu nĩ ũthiaga kũndũ ũgakora bamĩrĩ maugaga, "Ithuĩ supper tũrĩanagĩra hamwe." Ona angĩka atĩa, no nginya hakikishe nĩ akinya mũciĩ supper time. Ũrĩa ũngĩ augaga atĩ weekend niĩ nĩ thiaga nĩ yakwa nĩ ya family, ona ndikahũrĩrwo thimũ ya wĩ Nĩ ha wĩra. Ngorwo ndĩna ciana ciakwa. Angĩ makauga rĩngĩ nĩguo marathiĩ rĩngĩ gũkorwo magĩthiĩ out, magathiĩ tarĩ tũmĩthako ũguo, games. So as you bond with your children, nĩ ũrahota gũkorwo atĩ harĩ kaũndũ mũrerana. So it's quality time. At the same time, there is a balance, there is a boundary between wĩra na family yaku. And through that also, no kauga atĩ you can also involve children in what you do. Nĩ ũkuona hĩndĩ ĩngĩ ndona, nĩ ũkuona mũndũ rĩngĩ nĩ oya mwana wake, nĩ mathiĩ nake wĩra-inĩ, matindanie tu, mwana atinde akĩona ũrĩa baba wao arutaga wĩra kana ũrĩa mamu wao arutaga wĩra. Through that you are bonding, and also there is something you are putting thĩinĩ wa Thĩinĩ mũtũrĩre wa wake. mwana ũcio. Nĩ ũkora onakorwo no ta kanitha, ũkahakisha rĩngĩ nĩ maratwarana hamwe. So that aspect ya atĩ ona wĩ busy, kaũndũ karĩa ũreka na karĩa nĩ ũrahota kũ involve mwana waku na nĩ arahota gũthoma. Also learn how to communicate openly. Reke mwana akamenyaga na aka understand wĩra waku ũhana atĩa, challenges ciaku nĩ irĩkũ, okorwo nĩ finance situation ya mũciĩ. Reke mwana agaikaraga akĩmenyaga atĩ ndathiĩ wĩra nĩgetha tũhote kuona kĩna gĩa kũrĩha kĩna. Bithi yaku ĩrarĩ 50,000, ndĩraruta wĩra nĩgetha tũhote kuona bithi ĩno. Rĩu mwana agaikaraga akĩmenyaga ũrĩa kũrathiĩ. Tũtige kũmatua nĩ ciana mekũraihu na Ciana, maũndũ na nĩ macio. marathoma. The other thing, no korwo biũ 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 ndũrĩ ho, ndũrĩ hakuhĩ, wĩ US kana nĩ watũmwo kĩwĩra abruptly, nĩ watũmwo mĩeri 6 US, there is also things like videos. Ũgakoragwo wĩna nuthu ithaa kana ithaa rĩa kũhũra mũkĩaria na mwana waku, ũkĩmũragia ciũria, kũrathire atĩa cukuru, kũrahanire atĩa, kũrahanire atĩa. Rĩu rĩrĩa watuĩka involved, mwana nĩ aramenya you are part and parcel ya mũtũrĩre wake. The last one, create time also nginya maũndũ ma thukuru, atĩ rĩrĩa gwetanwo kana rĩrĩa kwĩna kaũndũ, koragwo wĩ kuo. Ona wĩ busy, koragwo wĩ kuo. Either we kana mũtumia kana mũndũ wothe wa family, koragwo wĩ hau. So that presence ĩgũkorwo ĩgĩteithia mũno harĩ kũrũnga mwana ũcio. So what I'm trying to say is, Jeff, there is still time. Ona ĩkĩagaga, create time, and you'll find that mwana ũcio nĩ wahota kũmũiga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Majority of our parents mareciria the easier way nĩ gũkorwo ũkĩ-involve mwana na kũmũgũrĩra ka gadget ta kau. Ona as early as mwana arĩ o mũnini, nginya atarĩ aranjia kwaria, akoragwo akĩheo atĩ tũ toys nĩgetha tũmũ distract. Rĩngĩ nĩ ararĩra, akaheo nĩgetha eke atĩa. No ũthiaga ũgakora the gadgets ici rĩ, wa mbere nĩ ĩramũninĩra time ya kũ-interact na andũ arĩa angĩ, so their socialization skills are very very poor. Number two, atangĩkorwo e controlled na technology, thikũ ici maũndũ nĩ ma naihenya naihenya, they could get access to more harmful information that are not necessary at their age. So my recommend or my recommendation nĩ atĩ mwana ũcio, kĩndũ kĩa mbere, indo ta thimũ, control. If they must have, let it have parental control. Mwana ana arĩ wa mĩaka 10, mĩaka 12, mĩaka 15, ĩna parental control, nĩ ũrahota kũmenya mwana ũcio nĩ sites irĩkũ ara visit kana nĩ atĩa areka nao. We may not be able to withhold entirely or 100%, but you can still make sure that you are able to be in control. But I think I would have wanted to answer your question, Nyoksa. How best can you spend your time? How best can you spend your holiday? Number one, nĩ ngwĩrire nĩ time yaku ya kwĩcokia, ũmenye nĩ ha ũrakwama. Still within the technology, thikũ ici tuge rĩngĩ nĩ ũraremererwo nĩ mathabu, tarĩu ndĩrarora ciana ici citũ ici cirahingire. Ũrona mwana aranyita, akanyita ĩ, akanyita ĩ, akanyita ĩ, hakinya mathabu agatirũka. Ũkona ena B plane. Wamũria akwĩra mathabu nĩ maramũteng'eria mũno. These days you can be able to use YouTube to be able to help you study. Okorwo nĩ photosynthesis ĩyo mũkũragia, you can be able to understand the process of photosynthesis through YouTube. Okorwo nĩ tũrĩ ta mathabu macio, rĩngĩ nĩ ũrorio surds, surd 1, surd 2, ũguo, hena nginya arimũ maragũthomithia for free. So it gives you an opportunity to understand what the teacher didn't teach you if you use it appropriately. Number two, skill development. Gĩthomo gĩki gĩtingĩgũteithia thĩinĩ wa mũtũrĩre harĩa tũkinyĩte. You need to have other Skills. skills that can help you grow. Harĩ mũirĩtu ndĩronaga, Jeff, ndiũĩ kana nĩwe wamuona, wĩrĩga kũrehwo Facebook, ũrugaga cabaci. Na mũirĩtu ũcio ndacokete kuona akĩruta wĩra atĩ nginya nĩ aheagwo orders nginya cia andũ me nja wa bũrũri, agacipack, agacitũma nja wa bũrũri. That is an opportunity ũngĩhota gũplant thĩinĩ wa mwana waku, atĩ tũwĩra tũtũ ũramũgaĩra tũnini tũnini thĩinĩ wa nyũmba rĩ, no one hihi ta tũramũnogia, kana we no wone tũramũnogia, no he tũ skills ũraplant thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. So use that time for skill development. Number three, no ahote gũthoma through gũthiĩ kwĩrutagĩra kũndũ gũteithia. Agakoragwo rĩngĩ nĩ athiĩ thibitarĩ, Volunteer. Aka volunteer, agathiĩ akerutĩra, rĩngĩ nĩ gũbanga arwaru, rĩngĩ nĩ wa gwĩtaga arwaru, rĩngĩ nĩ wa kwĩraga ndagĩtarĩ kana akeragwo nguĩra gĩkĩ. Arĩ o hau rĩ, arathiĩ agĩthomaga, agĩthomaga, agĩthomaga ũguo, na agĩcoka cukuru arĩ na ũtiganu mũnene mũno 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 na mwana ũratindire akĩona movie thĩinĩ wa mũciĩ Total. wao. So I think those are some of the things I wanted to highlight on how positively you To can get utilize engaged. your time On rĩrĩa wĩ holiday. Haya. The one of the practicals ĩrarĩ ya kũhũra shati, blouse, na nĩ cia white. Rĩu maragĩtwarirwo thukuru, marakĩrwo o mũndũ oke na ĩrĩa rĩu marekĩrĩte ira. Ndũgathambĩrio, ũke wĩthambĩrie. Rũrarĩ rũgano. Rĩu Wanjirũ wakwa aranjĩraga harĩa ũraingagĩria, akaingĩria ũguo tũmoko, akauga maĩ nĩ maheha, akaruta. Ũrĩa ũngĩ akahaka thabuni, akauga nĩ ĩrarema, nĩ ĩrarema. But at least for her, tondũ no tũkĩgeragia tũkĩaria nao hanini hanini, she came very very proud, anjĩra, "Dad, at least I was able to do mine." No korwo mwana ũcio nĩ mũkenu. So ũhoro ũcio wa kuga wĩna washing machine rĩ, no njega, nĩ ĩrahũthia, no ndĩkũgirĩrĩria ũkorwo ũgĩtrain ciana ciaku. You have to we wĩ ta mũciari ũtue itua, nĩ mwana ndĩrarera, na ndĩ mwana ndĩrarera rĩ, reke ngorwo nĩ ndĩrahakikisha maũndũ maya nĩ aratho Nĩarathoma. o ta ũrĩa wĩtĩkĩrĩte kũmũneana thukuru athomithio. Ĩtĩkĩra ona mũciĩ gũkorwo no ũramũtrain, na ndakwĩra maũndũ marĩa arathomera mũciĩ ona nĩmo mena bata mũno makĩria gũkĩra ona marĩa arathiĩ gwĩka atĩ thukuru. Yes.